Wabici-inĩ cia kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a na iria ikoragwo itũũra-inĩ rĩa St Mary's nĩkuo kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩirio. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kĩũngano kĩa mabicobu a makanitha ma Catholic gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marehete hamwe ũrũmwe wa makanitha ngũrani, gĩkundi kĩa andũ a mawathe na angĩ. Kauntĩ itũ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra budget yao na njĩra ĩhana atĩa? Ũguo rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩaria kana maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanitha nĩ irũgamĩte harĩa he haho, nĩ ĩraria maũndũ marĩa mamegiĩ, ũguo kanitha ndĩkirĩte. Aya othe mathingatĩte atongoria kũnina ũteti ũrĩa makoretwo makĩhũra na kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũcoke thĩ. Thirikari kwanza mũtĩ wa mbere nĩ mambĩrĩrie kũnyihia ũteti. Andũ matige ũteti, tũrute wĩra, tondũ ũteti thĩinĩ wa period ta ĩno ya the second year nĩ ta kũndũ kwĩna campaign, kũhana ta kũndũ andũ tũrona atongoria makĩrũa, president agacokania na mũcirithania mũnene, mũcirithania mũnene agacokania na president. It is very frightening. Nĩ tũramaka mũno mũno. Ngwenda kuga rĩmwe mũrigo ũritũhaga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanasiasa arĩa tũthurĩte mathiĩ kwa wĩra-inĩ nĩ macokaga ningĩ makambĩrĩria magathiĩ na mbere na siasa, matiriganagĩrwo ona angĩkorwo siasa nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na ihinda rĩayo na mũndũ ũcio nĩ mwanasiasa no nĩ agĩrĩirwo kwamba gũtigana na maũndũ ma kũhũra siasa. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ, makiuga maũndũ maingĩ marĩa meranĩirwo hĩndĩ ya kambĩini matirĩ mahinga. Nĩ tũrenda kũ request the government 5% ĩyo maraugire nĩ mekũruta kwĩ mũrĩmi wa macani, mareke ĩikare oro ũguo tondũ akoragwo arutĩtwo igoti kuma harĩa aragĩrĩrwo macani make. Maũndũ marĩa twĩtaga devolved, okorwo nĩ thibitarĩ, ndathiĩ thibitarĩ nĩ nguona ndawa, nĩ ĩrateithia gũ create mawĩra. Koguo na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũnyitanĩra ta atongoria a ndini na kuona atĩ nĩ maruta wĩra ũrĩa ũrĩ wao wa gũkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩikara bũrũri mwega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.